Muthenya wa Monday, Jumatatũ ya tarĩki 24 mweri wa Novemba mwaka nĩguo wa 2025. Ngathĩti ya The Standard ndĩ nayo, ngathĩti ya The Daily Nation hĩndĩ yakorwo yaingĩra, na ngathĩti ya PD ndĩ nayo. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa mekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Daily Nation o hanini na ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩramũrĩka gĩkundi kĩmwe kĩa ekinaĩ arĩa makoretwo makĩnyarira ahũri a biacara thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩkoretwo gĩkĩhungura taũni ciothe nene gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na matirahũthĩra mĩcinga ona kana matharaita gũkorwo makĩnyamaria ahũri a biacara. Ĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩrakorwo gĩgĩthiĩ mũthenya barigi cigakorwo gĩkĩhithũkĩra biacara cia Akenya, magĩtua atĩ o nĩ akuma honge itiganĩte cia rũhonge kana cia thirikari, na makoretwo mahetwo ũgitĩri nĩ rũhonge rwa borithi. Kũratuĩka atĩ gĩkĩ gĩkundi kĩrongania mahaki manene manene, magĩtua atĩ nĩ maobitha a kuma honge itiganĩte cia ũthuthuria ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩku wa indo ciria irakorwo ikĩendio, o ũndũ ũmwe na ũkinyanĩru wa indo cia gĩbiacara. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩroneka atĩ nĩ gĩbangĩte wega, gĩtiretigĩra na kĩrekuruhania wega na gĩkĩnyitithania wega na rũhonge rwa borithi, kũrĩa kĩrakorwo gĩkĩheo ũgitĩri, tondũ marakorwo makĩũrũra mena maobitha a borithi mena mĩcinga na mekĩrĩte nginya uniform ya borithi. Na kũratuĩka atĩ aya nĩ ekinaĩ marakorwo makĩũrũra thĩinĩ wa biacara, makaingĩra biacara yaku, magakwĩra atĩ maumĩte thĩinĩ wa honge itiganĩte ta rũhonge rwa KEBS rwa kũrora ũigĩrĩrĩku wa indo, rwa Kenya Bureau of Standards, kana rũhonge rwa kũngania magoti nĩruo rwa KRA, o ũndũ ũmwe na honge ingĩ igĩtiganĩte. Gĩkĩ nĩ gĩkundi tũgũkorwo tũkĩmũrĩka tũmenye nĩ maũndũ marĩkũ mareka, nĩ atĩa mareka, mbia maroya ciake, na manjirie gwĩka ũũ mwaka ũrĩkũ. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Daily Nation tũkũmĩrora kĩongo kĩnene ĩramũrĩka ũhoro wĩgiĩ ithurano iria tũrorete gũkorwo tũgĩka thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, ithurano nini cia mũthenya wa Thursday, mũthenya wa kana, iria akorwo igĩkwo thĩinĩ wa icigo itiganĩte, icigo 24. Kũragĩtuĩka atĩ gĩkĩ gĩkorwo kĩrĩ kĩgeri kĩa mwaka tũrorete wa 2027, kana gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, na mũno mũno harĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, nĩgetha akorwo akĩmenya nĩ arĩkũ akaruta wĩra nao na gwakinya nĩ mwaka wa 2027, na nĩ mĩbango ĩrĩkũ agũkorwo ĩnayo ya kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Kũragĩtuĩka atĩ thĩinĩ wa ithurano ici ciothe igũkorwo igĩkwo thĩinĩ wa icigo 24, arĩ hamwe na gĩthurano kĩmwe kĩa senator wa kũrĩa mwena wa Baringo, MPs, kwĩna MP atandatũ marakorwo magĩthurwo, kana kwĩna icigo ithathatũ igũkorwo igĩthura MPs ao erũ, kũrĩa mwena wa Basina, kũrĩa mwena wa Kasipul, Magarini, Malava, Mbere ya Rũgongo, o kũrĩa mwena wa Unguja constituency onakuo nĩ gũkorwo gĩkwo gĩthurano gĩa gũkorwo magĩetha MP wao mwerũ. Kwĩna MCAs magakorwo magĩthurwo angĩ erũ 17, na ici ithurano ciothe gwagĩtuĩka atĩ igũkorwo irĩ kĩonereria kĩa ũrĩa maũndũ makorwo mahana mwaka wa 2027. No harĩa hena ndeto nĩ atĩ William Ruto nĩ aikarĩte thutha, kana akoretwo agĩkinyũkia ikinya rĩmwe thutha, ndarakoretwo arĩ thĩinĩ wa campaign ici na njĩra nene mũno. Gwĩtuĩka atĩ rĩrĩ rĩrakĩoneka tarĩ ikinya rĩake rĩa gũthuthuria na kũrora na gũthũrima wega atongoria arĩa ehokeire maũndũ megiĩ ũteti-rĩ, mena ũkinyanĩru kana mena ũgĩ kana mena ũhoti wa gũtigĩrĩra atĩ arĩa marũgamĩtio nĩ thirikari nĩ makorwo magĩthurwo na makorwo makĩhĩtũka thĩinĩ wa ithurano tũronete cia kiumia gĩkĩ mũthenya wa Thursday. Yone ngathĩti ya The Daily Nation, tũmũrĩke ngathĩti ya People Daily, marĩa mekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya PD. Ngathĩti ĩno ĩramũrĩka ũhoro wĩgiĩ ngucanio thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Ĩgatuĩka atĩ ngucanio ici thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ ikoretwo igĩcũngĩrĩria thirikari ya Ruto kwaga kũrutĩra Akenya wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩa kĩama kĩa ODM kana ngucanio cia ODM iratũma thirikari ya mũtongoria wĩtagwo Ruto ĩremwo nĩ kũrutĩra Akenya wĩra? Ũririkane kĩama kĩa ODM nĩkĩo kĩarĩ mwena wa mũng'ethanĩro kuma mwaka-inĩ wa 2022 thutha wa gĩthurano kĩnene na gĩthurano, kana thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, kĩama kĩa ODM nĩkĩo kĩabatiĩ gũkorwo gĩkĩmũrĩka thirikari na kũmĩruta mahĩtia wona yakorwo nĩ yogoma ya kũrutĩra Akenya wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. No thutha ũcio kĩama gĩkĩ gĩacokire gũkorwo gĩkĩnyitanĩra na thirikari, na hihi wĩra wakĩo ũgĩkorwo ũkĩogoma kana gĩkorwo gĩkĩogomia wĩra wakĩo, makĩanjia kũnyitanĩra na thirikari, makĩaga kana magĩtiga gũkorwo makĩmũrĩka thirikari na kũmĩruta mahĩtia kũrĩa yakorwo ĩkĩogoma. Thutha ũcio nake Raila Odinga ririkana nĩarakorirwo akĩhurũka, na thutha wa kũhurũka kwa Raila Odinga, mũtongoria kana mwambĩrĩria na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM, gũkĩanjia gũkorwo kwĩna ngucanio, na ngucanio thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ itũmĩte maũndũ makorwo magĩcenjia. Gũgĩtuĩka atĩ o rĩrĩ Akenya mathiĩte na mbere gũkorwo makĩnegena na gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi makĩona nĩ ĩramahinyĩrĩria mũno kĩama-inĩ kĩa ODM, maũndũ marĩa marakorwo magĩthegea thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ ti maũndũ megiĩ Akenya, nĩ ũhoro ingĩ njatũkano iria ciumĩrĩte. Na makaremwo nĩ gũkorwo magĩũkĩrĩra thirikari kana gũkorwo makĩmũrĩka thirikari ya William Ruto ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩama gĩkĩ kĩa ODM nakĩo nĩ kĩroneka gĩtarĩ na mũrũgamo ũmwe, tondũ ũrakora atĩ atongoria amwe thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM mararia ũũ, mwena ũyũ ũngĩ nao atongoria arĩa angĩ makorwo makĩaria mũgarũ. Atongoria a kĩama gĩkĩ handũ ha gũkorwo makĩrũmbũyania na mathĩna ma Akenya, o mambĩte gũkorwo magĩteng'erania na no ũgũkorwo agĩtongoria kĩama gĩkĩ, no ũbatiĩ gũkorwo akĩaria handũ-inĩ ha kĩama na no ũtabatiĩ gũkorwo akĩaria he handũ-inĩ ha kĩama. Icio nĩcio ngucanio iria cirĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, na atongoria aya a ODM magakĩoneka atĩ matirĩ na mũbango ũratwarana wega, yaani matirĩ thĩinĩ wa ngari ĩmwe kana matirĩ thĩinĩ wa meri ĩmwe, matiratwarana marĩ hamwe. Rĩu matigĩte mũkenya arĩ wiki akorwo akĩng'ethanĩra na thirikari ya William Ruto arĩ we wiki, na magĩkorwo magĩtigwo makĩrĩ matawa-inĩ, kana mũkenya akorwo agĩtigĩtwo arĩ matawa-inĩ nĩ kĩama kĩrĩa gĩakĩrĩ mwena wa mũng'ethanĩro kĩrĩa gĩabatiĩ gũkorwo gĩkĩmũrĩka thirikari na njĩra njega. Tũkwanjia na ngathĩti ya The Standard, karatathi ka mbere ndakorwo ndagũtarĩria yandĩkĩte na gĩthũngũ "licensed to extort", atĩ aya nĩ mahetwo marũa na magetĩkĩrio wega makorwo makĩhihinya a Kenya, metie a Kenya magoti, mamahinyĩrĩrie na makorwo makĩmaiya nginya mbia ciao. Kahinda-inĩ ka mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩ akenya aingĩ mũno makoretwo makĩnyamario nĩ gĩkundi kĩ haha, na no ũkorwo hihi we mũthikĩrĩria wanakorwo ũgĩcemania na gĩkundi ta gĩkĩ kana katero teno ĩreĩta Multi Works and Rights Enforcement Limited. Nĩguo mareĩta, marakorwo makĩũrũra thĩinĩ wa taũni igĩtiganĩte. Kũragĩtuĩka atĩ gĩkundi gĩkĩ wĩra wakĩo nĩ kũnyarira ahũri a biacara, na kũragĩtuĩka atĩ mena ũgitĩri kuma kũrĩ wabici nene cia ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ kũratuĩka atĩ gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩoĩkaine nĩ rũhonge rwa DCI o ũndũ ũmwe na wabici ya DIG. Kũratuĩka atĩ aya marora thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kana taũni citiganĩte mena ũgitĩri kuma wabici icio cierĩ, ya DCI na wabici ya DIG. Na gĩkundi gĩkĩ kĩambirie mĩhang'o yakĩo kana maũndũ maya megiĩ gũtindĩka a Kenya o mwaka-inĩ wa 2023 mweri-inĩ wa kenda, nĩguo mweri wa September, na gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩhithũkĩra biacara mũthenya barigici matagwĩtigĩra ona hanini. Na wona makinya thĩinĩ wa biacara ya mũndũ maretua atĩ aya nĩ maobitha a kuma thĩinĩ wa honge itiganĩte cia gũthũrima ũigĩrĩrĩku o ũndũ ũmwe na ũkinyanĩru wa indo iria irendio, na magacoka gwĩtia mahaki manene manene kuma kũrĩ ene biacara icio. Kĩũria kĩnene nĩ ũrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩruta wĩra gĩtegwĩtigĩra na kĩhetwo ũgitĩri nĩ rũhonge rwa borithi, gũtuĩka kũragĩtuĩka atĩ kĩwatho gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩtetĩkĩrĩtio kana gĩtabatiĩ gũkorwo gĩkĩruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na mũrutĩre wa wĩra wa gĩkundi gĩkĩ kĩretwo Multi Works and Rights Enforcement Limited ũroneka atĩ nĩ ũndũ mũbange wega, na ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ ĩno nĩ scandal ya mamirioni ma mbeca, mbeca nyingĩ mũno iria ikoretwo igĩtunywo a Kenya, na kũragĩtuĩka atĩ ĩyo nĩ mũigana mũnene mũno wa mbia a Kenya makoretwo makĩũrwo nĩcio na matiramenya nĩ mbia ta cigana. Na kũragĩtuĩka atĩ ĩno nĩ scandal nene mũno ya mamirioni ma mbeca kuma mwaka wa 2023 mweri wa kenda nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Aya matiretigĩra, marathiĩ mũthenya barigici magetia mahaki, moka ba moka gwaku wĩra-inĩ matiragũtiga ũguo, no nginya makorwo makiuma na mbeca iria maugĩte no nginya makorwo magĩgũtunya kana makorwo magĩkĩoya kuma kũrĩ we. Na cartel ĩno kũragĩtuĩka atĩ ĩkoretwo ĩkĩhungura thĩinĩ wa taũni nene nene, hamwe na taũni ya Nairobi, gũkũ Nairobi, kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, kũrĩa Mombasa, nĩ mathiũrũrũkĩte kũrĩa mwena wa Kakamega, makaingĩra Kitui, Tala, Naivasha, Kirinyaga, Nyandarua, Kapsabet, Wote, Voi, Migori, Homa Bay, Bomet, Narok, Kitale na taũni ingĩ nyingĩ. Kũu guothe ndagũtarĩria nĩ kũrĩa akenya meyumĩrĩtie. Amwe matirenda gũkorwo makĩmenyeka marĩtwa mao kana matirakorwo makĩenda kuga marĩtwa mao, no nĩ akenya aingĩ mũno meyumĩrĩtie kuma icigo icio ndakorwo ndagũtarĩria, magatarĩria ũrĩa makoretwo makĩnyarirwo nĩ mawabitha aya mareĩta nĩ a kuma kwa Multi Works and Rights Enforcement Limited. Tũgũkorwo tũgĩcokeria thutha wa ndagĩka cigana ũna tũmũrĩke rũgano rũrũ wega. Ndũgathiũre mũtambo, nĩ tũracokereria. Alright, no akamũrĩ cokereirie wega thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo ya The Standard rũgano rũrũ. Twambe tũrore ũhoro wĩgiĩ Nice Extra Premium, mũtu we mwega mũno wa ngima na wĩ cama mũno, wona warĩa na famĩlĩ yaku mũkagĩa na hinya, mũgaikara mũkenete mũthenya mũgima, ciana igakũra wega, na nĩ wongereirwo vitamins na minerals. Na thogora wa mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium wĩ thĩ mũno na wa mũhuko waku. Nĩ ũkuona thĩinĩ wa supermarket o yothe, thĩinĩ wa nduka ya wholesale o yothe, na matuka-inĩ mothe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na ũririkane mũtu to mũtu to mũtu, wona wakinya harĩa nduka-inĩ wĩtie mũtu wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium ũthondekagĩrwo kũrĩa Nice Digital City, barabara-inĩ ya kuma gũkũ Nairobi gũtuĩkania nginya kũrĩa mwena wa Mwea, gũthiĩ Embu, o nginya kũrĩa mwena wa Meru. Na ũngĩenda kwaria na Nice, hũra 0729 661. 67 0729 661 667 kana 0755 200 197 0755 200 197. Nice Extra Premium, G-Nice na Nice. Imekuwa miaka 25. Tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe ya 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na Bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3000 wa 10,000 kila wiki, 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects, bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Homelink Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa ĩhoketwo mũno hakinya nĩ kũgita nyũmba yaku. Mabati maitũ nĩ ma mĩthemba mĩingĩ ta box profile, corrugated profile, V-tile, prime tile, C-tile, canopy sheet na stone coated roofing tiles. Nĩ maronekana na gauge itiganĩte ta gauge 30, 28 na 26 na marangi maingĩ mathaka. Tũgũtinagĩria mabati maku kũringana na gĩthimi kĩrĩa ũrabatara nĩguo ũkahonokia mbeca ciaku. Mathogora maitũ nĩ mabacĩrĩre, mabati maitũ nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na twĩna stoko ya kũigana nĩguo tũgũtungatĩre we ta ũrĩa wendaga. Nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15 na tũkũrehagĩra site gwaku rungu rwa mũthenya ũmwe. Guothe bũrũri-inĩ mena wĩra wa Homelink Mabati. Hũra 0794 800 000 kana ũtũcerere factory-inĩ itũ njerũ harĩ Eastern Bypass, Viken 30 Road, thutha wa Afro Sayari. Namba nĩ 0794 800 000. Homelink Mabati Factory. We promise, we deliver. Nĩ pilau kana nĩ wa gũtherũkio kana nĩ mũcere fry, Jamii Pishori Rice, ũyũ nĩguo mũcere kũna ũkũrĩtio, ũgathĩo na ũgekĩrĩrwo mbagiti thaka mũno nĩ mũrĩmi mwenyewe direct kuma Mwea. Na rĩu ndeto njega ĩ haha, thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũhũrĩtwo ithanwa thĩinĩ wa Naivas supermarket ciothe, harĩa mũhuko wa kiro 5 ũrenderio na ciringi 999 handũ ha ciringi 1450, ũkahonokia ciringi 451. Kũmenya maya na mangĩ maingĩ megiĩ Jamii Pishori Rice na ũrĩa ũngĩhotanĩra mĩkahũro, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Reke njarie nawe fundi kana contractor kana mwene mũciĩ, ngũmenyithia atĩ East African Cables marakũrehere indo cia thitima cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Mena sockets, mena switches, extensions, MCBs, AV na indo ingĩ nyingĩ mũno. Na tarĩki 27 nĩ mũthenya wa Thursday, Kameme Kayũ ka Mũingĩ na East African Cables gũgakorwo harĩa Kamakis live. Nĩ Kamakis haha Roiro, tũgakorwo tũkĩarahũkĩra harĩa Roiro Kamakis, ũkawĩyonere indo njerũ cia East African Cables, waranĩrie na mabundi ngothi, wĩhotanĩre mĩkahoro na oho ũmenye gĩtũmi kĩa East African Cables gũkorwo marĩ kambuni ya kwĩhokeka gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ kuma mwaka-inĩ wa 1965. Na toro ũguo, by the way, akorwo kĩringithio rwĩmbo wega nĩ Phyllis Buthia. East African Cables, kĩmbo ciao cionekaga thĩinĩ wa nduka ciothe cia thitima thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. East African Cables, trusted, safe, reliable and now your one stop shop for cables and electrical accessories. Nĩ thinacara na ndagĩka 45. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Go TV. Mambura-inĩ maya, Go TV nĩ ĩrarehe bamĩrĩ yaku hamwe na mwago wa tabarĩra na ibindi itarathira, kuma drama Stalazizi, thenema cia Christmas, mũbira na cartoons cia ciana. Reconnect ũmũthĩ na Go TV Value na ciringi 599 ũkenere mahinda mathaka Christmas ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ, hihinya *423# kana ũhũthĩre My Go TV app kũ reconnect kana ku upgrade. Go TV, tumefungulia value. Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Na tũgĩcoka thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa mũthĩ, no ũkũririkana ikorwo wanete indo ciaku rĩu. Unclaimed Financial Assets Authority, nĩyo UFAA, marakwĩra ũkinye kũrĩa Thika Stadium kuma ũmũthĩ nginya tarĩki 28 nĩgetha ũkorwo ũgĩcokerio indo ciaku. Kĩrĩa ũrabatara ũkorwo ũgĩkua no kĩbandĩ gĩaku. Okorwo nĩ indo cia mũndũ ũngĩ ũrakorwo ũgĩbuata kana ũkĩrũmĩrĩra, ũkue death certificate kana grant kana organization registration certificate. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, wĩkinyie kũrĩa Thika Stadium kuma ũmũthĩ nginya tarĩki 28 nĩgetha indo ciaku ikorwo igĩgũcokerera. Tucoke thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Tũramũrĩka rũgano rwĩgiĩ cartel ĩ haha ĩreĩta Multi Works and Rights Enforcement Limited. Ĩno nĩ cartel ĩthondeketwo nĩ andũ gatagatĩ ka 20 kwambata nginya andũ 30, 20 to 30 people, na kũragĩtuĩka atĩ arĩa maratongoria gĩkundi gĩkĩ kana cartel ĩno nĩ andũ 10. Aya nĩo makorwo marĩ kũrĩa wabici makiuga inyuĩ ũmũthĩ mũgũthiĩ na gũkũ, mũgũthiĩ gũtunya andũ mbeca mwena ũyũ, na kũragĩtuĩka atĩ aya nĩ andũ, reke tũmete nĩ aici. Aici marakorwo makĩũrũra thĩinĩ wa biacara cia Akenya, magakorwo mena ibandĩ cia maheni, na hĩndĩ ciothe maumagarĩtio wega na kũheo ũgitĩri nĩ maobitha a borithi arĩa makuĩte mĩcinga mena nginya uniform ya borithi. Aya borithi ti a ngungo kana ti a maheni, nĩ maobitha a borithi, borithi a bũrũri witũ wa Kenya arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgitĩra andũ o aya arĩa marakorwo magĩtunywo mbia ciao. Wona makinya thĩinĩ wa biacara yaku, magũkwĩra atĩ o nĩ maobitha kuma honge itiganĩte ta rũhonge rwa Kenya Bureau of Standards, nĩruo rwa KEBS, rũhonge rwa Energy and Petroleum Regulatory Authority EPRA, kana rũhonge rwa KRA rwa magoti, kana rwa Communications Authority of Kenya nĩyo CA, kana makwĩre maumĩte kũrĩa gwa Competition Authority of Kenya, kana makwĩre maumĩte kũrĩa kwa Anti Counterfeit Authority, kana kũrĩa kwa Music Copyright Society of Kenya, kana maumĩte kũrĩa gwa Pharmacy and Poisons Board, hamwe na ikundi ingĩ nyingĩ kana kuma honge ingĩ nyingĩ. Icio nĩcio marakorwo makĩhenania makauga atĩ kũndũ kũu maumĩte nĩkĩo moka thĩinĩ wa biacara yaku mathũrime ũrĩa ũraruta wĩra, na makiuma hau no nginya makorwo mena ihaki. Kũratuĩka atĩ ũndũ wa kũmakania mũno nĩ atĩ gĩkundi gĩkĩ kĩrarũmĩrĩra gazette notice kana notithi ciagathĩkirwo thĩinĩ wa ngathĩti ya thirikari. Hena notithi namba 7851, ĩyo nĩ ya mwaka wa 2023. Hena notithi ĩngĩ marahũthĩra ya 12 kana 12014, ĩyo nĩ notithi ya 12014 ya mwaka wa 2023, na hena notithi ĩngĩ ya 208 208, notice number 208 ya mwaka wa 2024, nĩ mwaka mũhĩtũku, na kũragĩtuĩka atĩ ici notithi nĩcio gĩkundi gĩkĩ kĩrahũthĩra gũkorwo makĩnyamaria a Kenya. Na kũratuĩka atĩ gũtiramenyeka wega ũrĩa notithi ici ciothe ciaingĩrire thĩinĩ wa thirikari ya kana thĩinĩ wa ngathĩti ya thirikari. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Tondũ notithi o yothe ĩkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti ya thirikari no ĩkorirwo yumĩte thĩinĩ wa wabici ya president, kana yume wabici ya cabinet secretary oro wothe, kana yume wabici ya attorney general, kana thĩinĩ wa mbunge ya kĩbũrũri, ona kana mbunge cia matũra. Wona yeka ũguo ĩgakorwo ĩkĩneanwo kũrĩ government printer kana mũcabithia wa ngathĩti ya thirikari nĩgetha ĩkorwo ĩkĩgathĩkwo. Na kũragĩtuĩka atĩ maya nĩ maũndũ mataramenyeka ũrĩa ici ciakorirwo kana notithi ici ciaingĩrire thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya thirikari. Kũratuĩka atĩ ĩno cartel nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyarira a Kenya kwa mĩaka ĩyo 3, na arĩa makoretwo magĩcukĩrwo gũkorwo magĩtongoria cartel ĩno nĩ maheanĩtwo marĩtwa mao. Hena mũndũ ũgwĩtwo Mase Winja, hena Edward Olang, hena Nehemia Nyagawacira, hena Wycliffe Nyamanya, na hena Tabitha Kwena, arĩa kũragĩtuĩka atĩ nĩo maratongoria gĩkundi gĩkĩ kana ekinaĩ aya arĩa marakorwo magĩtunya a Kenya. Na amwe a arĩa manekora makĩnyitwo kana magekora makĩhobanĩrio nĩ cartel ĩno nĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Ephantus. Ephantus nĩ akoragwo na nduka ĩmwe mũthemba wa supermarket o nini, aramĩta mini supermarket, na ĩkoragwo mwena wa Ngara gũkũ Nairobi. Arauga atĩ kũrĩ mweri wa kana mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025, hena arũme erĩ makorirwo makĩingĩra thĩinĩ wa nduka yake metuĩte ta customers, makĩingĩra makĩanjia kũrorarora, makĩanjia gũcagũra tũindo. Thutha ũcio nĩguo gwakorirwo kĩingĩra borithi atatũ mena mĩcinga na mena nginya uniform ya borithi. Nao arũme aya erĩ nĩguo makorirwo makĩoya tũindo hau thĩinĩ wa nduka yake kana thĩinĩ wa shelf yake, makĩmũtwarĩra harĩa akĩendagĩria, harĩa agĩkoragwo akĩrĩhĩrwo, na makĩmwĩra atĩ icio nĩ indo ciakĩrĩtie thikũ, nĩ ciarĩ expired. Amoria inyuĩ nĩa, mamwĩrire atĩ ithuĩ tumĩte gwa Consumer Protection Unit, rũrĩa nĩ rũhonge rwa kũrora ũrĩa ũndũ kana ũrĩa indo cirĩ na ũigĩrĩrĩki kana ũigĩrĩrĩki wa indo iria irakorwo ikĩendio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ephantus arauga atĩ ũyũ nĩ ũndũ wakorirwo ũkĩmũmakia mũno, tondũ we akorwo agĩtigĩrĩra atĩ o mũthenya o mũthenya nĩ akorwo agĩthũrima indo iria ciĩ thĩinĩ wa nduka yake, agatigĩrĩra atĩ indo ici ciothe nĩ njega, gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩtie thikũ na gũtirĩ kĩndũ gĩthũkĩte thĩinĩ wa nduka yake. Kũratuĩka atĩ aya nĩ makorirwo magĩkĩnyita aruti wĩra ake a mũndũ ũgwĩtwo Ephantus na makĩmatwara borithi, kũrĩa macokire makĩmahingĩra borithi ya Bangainĩ kana ya Pangani, na makĩmera atĩ nĩgetha makorwo makiuma no nginya agĩkorwo akĩruta ciringi 100,000 arĩ ihaki. Mũndũ ũgwĩtwo Ephantus ndarĩ na wĩki, akĩruta ihaki rĩa ciringi 100,000, na aya magĩcoka kũrekererio. He mũndũ ũgwĩtwo Patrick nake akorwo ena hardware mwena wa Kangundo Road. Ũyũ nake akoretwo kana anakorwo akĩhobanĩrio nĩ andũ aya maita merĩ, ndarĩ na mũhaka, ndarĩ na mũnyaka, akoretwo akĩhobanĩrio nĩ andũ aya kana ekinaĩ aya maita makinya oro merĩ. Na rita rĩa mbere Akorirwo akĩhobanĩrio nĩ ekinaĩ aya kũrĩ mwaka wa 2023. Arakiuga atĩ kwĩna arũme atatũ mokire thĩinĩ wa nduka yake. Na ũririkane mũndũ gwĩtwo Patrick nĩ mwendia wa hardware. Mokire makĩmwĩra atĩ nĩ akuma kwa Consumer Protection Unit o ũndũ ũmwe na KEBS, na makĩmwĩra atĩ marenda gũkorwo makĩona marangi make. Makĩoya marangi make, marorarora, mahutahutia, makĩmwĩra atĩ marangi make nĩ ma expired kana nĩ makĩrĩtie thikũ, na magĩkorwo makĩoya marangi maingĩ mũno magĩtũtagĩra thĩinĩ wa boot ya ngari ĩrĩa marĩ nayo, marangi ma mbeca kana ma mũigana wa ciringi 30,000, kũrĩa macokire makĩnyita mũruti wĩra wake ũmwe na makĩmũtwara thĩinĩ wa borithi kana police station ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie. Na wona akĩrũmĩrĩra ndeto ĩno, Patrick erirwo atĩ no nginya angĩruta ihaki rĩa ciringi 30,000 nĩgetha mũruti wake wa wĩra akorwo akĩrekererio o ũndũ ũmwe na rangi ũyũ wake wa ciringi 30,000. No nĩ atĩ ona aruta ciringi ici 30,000, rangi ũrĩa atunyĩtwo kana woetwo kuma thĩinĩ wa nduka yake ndakorirwo agĩcokerio. Oko nĩ kuga atĩ Patrick akorirwo akĩũrwo nĩ ciringi 60,000. Matietithĩirie hau, tondũ mwaka ũyũ tũrĩ, kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa 2025, marĩ gũcoka o rĩngĩ magakora mũndũ gwĩtwo Patrick, mageka o ũrĩa mekire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, makamũhenia maumĩte rũhonge rwa KEBS, na makĩnyita mũruti wake wa wĩra ũmwe, makĩmũtwara thĩinĩ wa borithi ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie kũrĩa mwena wa Malaa Police Station, makĩmũhingĩra. No nake Patrick akĩona gaka nĩ kamũthako, anamenya ũrĩa gakorwo gagĩthiĩ na mbere, na akĩhũrĩra maobitha a KEBS. Acio nĩ makorirwo makĩrũmĩrĩra ndeto ĩno yothe, na mũruti wa wĩra mũndũ gwĩtwo Patrick akĩrekererio mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ, mweri wa Oktoba mwaka ũyũ tũrĩ. He gĩkundi kĩtaga Bar Hotels and Liquor Traders Association. Aya nĩ endia a bar o ũndũ ũmwe na njohi o ũndũ ũmwe na mĩkawa, matongoretio nĩ mũtongoria wao wĩtagwo Boniface Gacoka, na makorirwo makĩandĩka marũa na makĩandĩkĩra Inspector General wa borithi wĩtagwo Douglas Kanja, makĩmũria akorwo akĩhĩtana na gĩkundi gĩkĩ. Na gĩtuĩka atĩ ĩno nĩ katero ĩkoretwo ĩkĩnyamaria ahũri a biacara, kũrĩa makoretwo magĩthiũrũrũka thĩinĩ wa bar na mĩkawa o ũndũ ũmwe na kũrĩ nduka cia wendia wa njohi cia acio magĩkorwo marĩ thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo Bar Hotels and Liquor Traders Association. Na aingĩ ao arĩa manakorwo makĩnyitwo makorwo magĩtio ihaki rĩa gatagatĩ ga ciringi 10,000 kwambata nginya ciringi 50,000. Kũragĩtuĩka atĩ ĩno cartel, ndakorwo ndagũtarĩria, kambuni ĩrĩa ĩta Multi Works and Rights Enforcement Company. Ĩno nĩ kambuni yandĩkithirio kũrĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka wa 2023, no yakoretwo yacenjia rĩtwa, tondũ na hau mbere yeĩtaga Talent Works and Rights Enforcement Limited. No ririkana na tukĩrora kana tũgĩcoka thutha, Talent Works and Rights Enforcement Limited, ũrĩa kambuni kana cartel ĩno yetagwo na hau mbere, nayo yakoretwo ĩkĩandĩkithio kũrĩ tarĩki 8 mweri wa gatatũ mwaka wa 2005, 2005, mweri wa gatatũ tarĩki 8. Na ũrĩa wandĩkithĩtie nĩ mũini wahurũkire, mũini wetagwo Prekad Pouka Olang. Angĩkorwo wĩ wa matukũ ma hau na hau gabere, nĩ ũkũririkana mũini wetagwo Poxy Pressure. Poxy Pressure nĩwe wandĩkithĩtie kambuni ĩyo yetagwo Talents Works and Rights Enforcement Limited, no nĩ yakorirwo ĩgĩcenjio rĩtwa, na mũcenjia wa rĩtwa nĩ brother kana nĩ mũrũ wa nyina na Poxy Pressure wĩtagwo Edward Olang, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa marakorwo magĩethanwo nake nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩtindĩka na mbere ndeto ĩno ĩgiĩ gũtunya Akenya mbeca makĩhũthĩra kambuni ĩno ĩretwo Talents Works and Rights Enforcement Limited. No Poxy Pressure akĩambĩrĩria kambuni ĩno yake, ambĩrĩirie kambuni ĩno nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrũmbũyania na nyĩmbo cia aini o ũndũ ũmwe na haki cia aini, nĩgetha matigakorwo magĩtunywo hĩndĩ ĩrĩa marakorwo makĩrĩhwo mbia ciao cia nyĩmbo iria ciakorwo igĩthakwo kũndũ gũtiganĩte. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard, rũgano rũtambũrũkĩtio wega ũrĩa gĩkundi kĩ haha kĩratunya a Kenya. Tũthiĩ karatathi ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya The Standard, rũgano rũkandĩkwo rwĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya, atĩ rĩu bũrũri witũ wa Kenya nĩguo ũnyitĩrĩire namba 4 harĩ mabũrũri mothe ma gĩtarũ kĩa Africa. Na ndũnyitĩrĩire namba 4 nĩ kwagĩra, kũratuĩka atĩ bũrũri wa Kenya ũnyitĩrĩire namba 4 harĩ ũici o ũndũ ũmwe na wĩkinaĩ, na mũno mũno wĩkinaĩ wa njĩra cia ngungo na kũhũthĩra njĩra cia mĩtambo ya kĩrĩu. Kũratuĩka atĩ hena ũthuthuria ũrakorirwo ũgĩkwo na maumĩrĩra marakorwo makĩrekererio. Kũratuĩka atĩ maũndũ marĩa makorwo makĩhĩrĩria kana makoretwo makĩhĩrĩria mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtabania wa ũici wa mbeca kũgerera nenda cia kĩrĩu, wendia wa ndawa na wendia wa thahabu na njĩra cia ngungo, hamwe na indo ingĩ nyingĩ ta mĩguongo ya njogu o ũndũ ũmwe na mahiga mangĩ ma goro, nĩmo marakorwo makĩendio na njĩra nene mũno thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika, na mũno mũno bũrũri wa Kenya hamwe na mabũrũri marĩa matongoretie nĩmo makoretwo matororoketie ndeto-inĩ ĩno ĩgiĩ wendia wa indo na njĩra cia ngungo. Na ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ riboti ĩno yakorirwo ĩkĩrekererio mũthenya wa Jumatatũ kana mwambĩrĩrio wa kiumia kĩhĩtũku. Na ũririkane mũthenya wa Jumatatũ noguo twakoretwo twanyita riboti atĩ mĩtambo yothe ya thirikari nĩ yakoretwo ĩhithũkĩirwo. Nĩ ekinaĩ na ĩgĩkorwo ĩkĩhorio ũũ atĩ nginya mũtambo wa wabici ya president ũrĩa wĩtagwo president.go.ke o naguo ndwarutaga wĩra mũthenya wa Jumatatũ. Mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya thirikari nĩ yanyitĩtwo mĩgwate kiumia kĩhĩtũku. Ti thirikari ya kũraya, nĩ thirikari ya bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ yanyitĩtwo mĩgwate mũthenya wa Jumatatũ kiumia kĩhĩtũku. Hĩndĩ ĩyo noguo naguo riboti ĩno yakorirwo ĩkĩrekererio mathaa o manini tu thutha wa gũkorwo tũmenyete ũhoro wĩgiĩ mĩtambo ya bũrũri witũ wa Kenya kana ya thirikari gũkorwo ĩnyitĩtwo mĩgwate. Na kũringana na riboti ĩno, wĩkinaĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩhĩrĩria mũno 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 gũkũ Nairobi, na wĩhĩrĩirie mũno ũgatuĩka nĩ wongererekeire na njĩra nene mũno. No kwĩna mabũrũri mangĩ matororoketie, arĩ hamwe na bũrũri wa DRC, bũrũri wa South Africa, ũndũ ũmwe na bũrũri wa Nigeria. Kũratuĩka atĩ macio nĩ mabũrũri manyitĩrĩire namba 1, namba 2, ũndũ ũmwe na namba 3. Ũhoro wĩgiĩ wendia wa thahabu na njĩra cia ngungo na mahiga mangĩ ma goro thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩguo ũtongoretie. Ũhoro wĩgiĩ ndawa kana wendia wa ndawa cia kũrebia mũthemba wa cocaine na heroin iria irakorwo ikĩgererio kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa Mombasa no ũkoretwo ũtororoketie na njĩra nene mũno. Na gwĩtuĩka atĩ ũhoro wĩgiĩ wendia wa mĩguongo ũrakorwo ũgĩtwarithio na mbere bũrũri wa Kenya, kũrĩa mĩguongo ĩrakorwo ĩkĩendio bũrũri wa Tanzania, Mozambique, Vietnam, Hong Kong, ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Malaysia. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ twana twa irũmi kana twana twa chita tũrakorwo tũkĩendio kuma gũkũ bũrũri-inĩ, twana 300, 300 tũjunia kana twana 300 twa chita tũrakorwo tũkĩendio kũgerera bũrũri wa Somalia tũgathiĩ kũrĩa mabũrũri ma Gulf. Kũu nĩkuo thũgũrĩ ya chita kana twana twa kĩrũmi kana twa irũmi, kũu nĩkuo tũratwarwo tũgereirio bũrũri-inĩ wa Somalia. Ndeto ĩgiĩ bũrũri wa Kenya harĩa ũnyitĩrĩire thĩinĩ wa wĩkinaĩ. Na mathaa nĩ mathira, nĩ ngwendaga tũrore rũgano rwĩgiĩ rũrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation, ũhoro wĩgiĩ ithurano nini iria gũkorwo igĩkwo thĩinĩ wa icigo 24 mũthenya wa Thursday. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation, ici nĩ kambĩini ikoretwo igĩthiĩ na mbere gwa kahinda we, na iria ikoretwo ikĩmũrĩkwo mũno nĩ kũrĩa mwena wa mbere ya rũgongo Maraba na kũrĩa mwena wa Kasipul. Nĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩ tondũ atongoria arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ arĩa makoretwo makĩrũgamio nĩ thirikari marũĩrĩre iturwa icio nĩ atongoria makoretwo makĩmũrĩkwo mũno nĩ mũtongoria wa bũrũri, tondũ nĩ arabatara gũkorwo kana nĩ arenda gũkorwo agĩbanga wega mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Kũragĩtuĩka atĩ gĩtũmi kĩa mũtongoria wa bũrũri akorwo agĩcoka na thutha kana akorwo akĩrorera campaign ici kuma o haraya, nĩ arenda gũkorwo akĩmenya kana arĩa akoretwo akĩhokera ũteti wa icigo icio kana mena ũhoti wa gũtigĩrĩra atĩ arĩa marũgamĩtio nĩ thirikari nĩ mekũhota gũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ atongoria acio nĩ makorwo makĩhotana. Arĩa mamũrĩkĩtwo mũno nĩ mũndũ gwĩtwo president, Deputy President Kithure Kindiki, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. Aya nĩo mamũrĩkĩtwo mũno, ho ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Gladys Wanga, ũyũ nĩ chairperson wa kĩama kĩa ODM. Aya mamũrĩkĩtwo mũno kuoneke kana hihi kambĩini iria marakorirwo magĩka nĩ igũtigĩrĩra atĩ iturwa icio nĩ ciakorwo ikĩiyũkio nĩ arĩa marũgamĩtio kana manyitĩtwo mbaru nĩ thirikari. Macio no mamwe tu makĩria thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. No harĩa mathaa maitũ mathira, tũngĩathiathia na wakamũire tũigue mohoro ma thaa 1, nyambe ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ mũciĩ.